Igatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inooro TV ni makinya mathaa ma tabarira ya wonjoria na uthunduri na ngwiraga ndi mwonjoria number 1 Ng'ang'a wa Njoroge. Na muthenya wa umuthi nguceretie thiini wa kaunti ya Kiambu mwena wa Thika niguo tugucemania na mugeni witũ wa muthenya wa umuthi atwire uria etagwo na kiria agikaga. Namba yaku SMS ni 22488 na haria ha Facebook ni Inooro TV na yakwa ni Ng'ash Njoroge. Karibu sana thiini wa ceceni ya Inooro TV na tugako ni muciĩ wa utugi no tana ni twendete ageni na tukenda andu makiri akeni. Tambia na kumenya hihi ritwa riaku gitagwo atia na niki ugikaga thiini wa muturire. Ni wega muno njitagwo Martha Wangũ wa Musyoka. Ndutaga wira ndi munene wa kambuni ino ya Biofarms. Biofarms irutaga wira na wira wa arimi na twendagia turutaga wira wa matunda muno, itunda ria ikorobia, itunda ria iembe, ria passion na pineapple. So ni tukuragia matunda macio hamwe na arimi, tuga package na tukendia kuria nja ya bururi. Matunda macio wakigweta makorobia, passion fruits, mananathi, undu umwe na maembe niku mumagiraga? Matunda maitu tumagiraga area cia Central, Rift Valley na Eastern, no tutioyaga kwa murimi o wothe tondu no nginya tucarie murimi uria urakuria matunda na nitugiaga na uhoro wa kwaraniria na murimi aria marakuria matunda macio nigetha tuhote gwitikiranira matunda macio aratukuriria na nigetha tukagura na mbeca cigana. Kambuni ya Biofarms yambiriirie ri na mukoretwo mukiruta wira na njira muthemba uriku? Thank you. Twanjiriirie kambuni ya Biofarms mwaka wa 2014 na actual implementation ya mawira mara twanjirie kuruta gukuria mimera twanjirie mwaka wa 2015 na ihinda riu twakoragwo na wabici na kuria twakomborete nyumba ya kiganda gia gupackagera matunda kuria Embakasi. Na tondu nitwendaga kwararama nitwari na bengi iria yatuteithagia na nitwageririe gucaria uria tungiona uteithio nigetha tuhote kuona uria tungiararama nigetha tuhote gukorwo twina kiganda kinene tondu kuria tutihotaga gupack kana tutihotaga gupack kana guprocess matunda muno yakoragwo handu tungipakira mboco na maundu ta macio. Na rira twaremirwo ni kuona mbeca nitwacaririe bangi iyo yatuteithagia nitwageririe gucaria uteithio kundu kungi na niguo twaingirire bengi ya Equity na tukimacaria nigetha matuteithie. Equity ni twaranite na ithuĩ wega igatuteithia ni tondu ni tuteithĩtie gwaka kiganda giki kia twina kio guku mwena wa Thika na igatuteithia gwaka kugura ngari cia barafu, igatuteithia gwaka nyumba ya barafu kuria tuigaga matunda twarikia gupack na ni tuteithĩtie muno na nginya rĩa turendaga tukigura macini iria twinacio niyo iratuteithia kwandika marua maria ma letter of credit na maundu ta macio. So ni makoretwo me uteithio wa hakuhi muno na ni tukoretwo tugiteithio na maundu personalized ingiuga nigetha tukahote kuruta wira wa biashara. Ndagĩtarĩ, itunda riuma kuria kwi murimi thiini wa mugunda, mutaratara wario ukoragwo hana atia nigetha muthia rihaimbio ndege riomboke ri thirikari ya nja wa bururi? Ni hakoragwo hena mutaratara wa matunda macio muno kiria gikoragwo kina bata muno ni uria itunda riu riagethwo na uria riakuo na uria riarehwo nigetha package. So kuma haria ha murimi amenyerera itunda riake wega ni tugiaga na andu aria tubundithitie a kugetha itunda nigetha itunda riu riagethwo ritiragethwo rikigagwo thi riragethwo rikagirwo kireti-ini nigetha rigikinya guku rigakinya ritari na wathe na riakinya guku matunda macio ni mathambagio na hari process ya guthambio na magithambagio na brush na magakamurwo na magathimwo kiro, mathimwo magekirwo tukatoni-ini na magacoka makaigwo barafu-ini. Me barafu-ini muno twikitikiretie guku thikũ igĩrĩ kana ithatũ nigetha matunda macio magacoka magathie kuria airport
matwarwo airport kana akorwo nĩ kũrĩa kwa meri nĩ maikaraga ihinda ta rĩa thikũ 30 me barabu-inĩ nĩgetha matwarwo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkarĩrĩa rĩa mũico. No itunda rĩu rĩarĩkia kũrutwo barabu-inĩ, itunda rĩu rĩanjagia kwĩrua nĩgetha rĩkinyĩre mũndũ ũrĩa ũrarĩa itunda rĩu harĩ thikũ 14 itunda rĩu rĩkorwo rĩ tayari kũrĩo. Ũhoro wĩgiĩ mũrĩhĩre wanyu kũrĩ arĩmi a matunda macio mothe twakĩgweta ũkoragwo hana atĩa? Tene nĩ ndona mami rĩrĩa twakĩrĩma mahũa ma mbeniko mathiĩ kũrĩhwo mathiaga makarĩhwo ũkona oha mbeca na ngacibũ. Hihi inyuĩ ta kambuni ya Biofarms arĩmi anyu marĩha na njĩra mũthemba ũrĩkũ? Mũno tũrĩhaga arĩmi aitũ gatagatĩ ga thikũ 3 nginya thikũ 7, na tene nĩ twakoragwo na thĩna mũno ũrĩa tũkũrĩha arĩmi na njĩra ĩtagũkorwo ĩkĩmaingĩria ũgwati-inĩ, na twandĩkaga iratathi tũkandĩka marĩtwa ma andũ na namba ciao cia thimũ na tũkandĩkĩra bengi ceki tũgatwara bengi nĩgetha bengi ĩthiĩ ĩmarĩhe mbeca iria tũrenda marĩhwo. Na ũhoro ũcio nĩ wakoragwo wĩ mũritũ mũno tondũ no nginya ũthiĩ ũbange raini nĩgetha ũtware maratathi nĩgetha ũcaine na maũndũ ta macio. No Equity nĩ tũteithĩtie mũno tondũ nĩ yatũhingũrĩire platform ĩtagwo EasyBiz, nayo EasyBiz ĩgĩtuĩka ya gũteithio mũno tondũ EasyBiz no ũrĩhe mũndũ wĩ o harĩa ũrĩ. Wanengerane namba ĩyo ya thimũ tũgũkũrĩha na wahota gũkoma hwaĩ-inĩ ũtarĩ na mbeca, rũcinĩ ũkĩre wĩna mbeca. Ta mũrĩmi ũmwe waheanaga rũgano akauga arakomire mũthĩni atarĩ na kĩndũ na rũcinĩ arokĩra ena mbeca thimũ-inĩ. Na so nĩ tũteithagia mũno mĩrĩhĩre-inĩ ya arĩmi. Mũno tũrĩhaga mũno kwĩ namba ya thimũ kana akaunti, ũrĩa wĩna akaunti, na no ũhote kũrĩha arĩmi ta 100 kana 200 na gũ-click kana kũgũtha handũ hamwe ũguo ũkauga nĩ wa approve mbeca igathiĩ kũrĩ arĩmi 100. So nĩ teithagia ĩgakahũthia wĩra ũrĩa wa kũrĩha arĩmi ũrĩa ũngĩatindire na accountant mũthenya mũgima agĩtara akĩrĩhaga arĩmi. So on a click of a button mũndũ nĩ ahotaga kũrĩha arĩmi aingĩ. Nĩ tũrĩgĩte kuona ica ikuhĩ thirikari yugĩte atĩ nĩ yarũgamia ũtwari wa matunda ma makorobia nja wa bũrũri, na arĩmi na onjoria thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi wa makorobia magĩtukanĩrwo mũno makĩria. No nyende ũtũthererie ũtwĩre hihi nĩma ũguo nĩguo kwarĩ na kũhana atĩa thaa ici ũrĩmi-inĩ wa makorobia? Arĩa makoragwo thoko ĩno ya export nĩ maikaraga thĩ na thirikari nĩgetha magetĩkanĩria mĩtaratara ya kũmenyerera biacara ĩyo ya makorobia nĩgetha tũtikae gũthũkia thoko. Thirikari nĩ yaikarire thĩ na andũ arĩa mararuta wĩra ũcio wa export na makĩtĩkanĩria atĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ matunda matirĩ marakinya ma kũgethwo. Magĩtĩkanĩria atĩ nĩ twagĩrĩirwo kũhinga thoko nginya tarĩki 15 Januari nĩgetha matunda macio magĩe na ihinda rĩa gwĩka atĩa gũkinyanĩra wega, rĩtuĩke itunda rĩu nĩ rĩkinyĩte rĩrĩa rĩa gũtuo. Tondũ mũno nĩ hakoragwo na thĩna arĩmi kana brokers kana andũ arĩa angĩ magĩtua matunda matarĩ makinyu. Itunda rĩu watwarĩte rĩrĩ kinyu, rĩrĩa warĩtũma kũrĩa watũma rĩtingĩhota gwĩka atĩa kwĩrua, rĩthiaga rĩkahoha. Na gwĩtĩkanĩria gũkũ nĩ gũteithĩtie nĩgetha tũkahota kũmenyerera thoko, tũkamenyaga twatũma itunda rĩrĩa twatũma nĩ itunda rĩrahota gũthiĩ gũkinyĩra mũndũ ũrĩa ũrarĩrĩa rĩrĩ itunda rĩega na rĩrĩ itunda rĩkinyanĩrĩte. No gũgĩkinya Januari arĩmi aitũ nĩ mamenyete gũkorwo twĩ hamwe tũgĩtua matunda marĩa makũrũ nĩgetha tũhote gũcoka thoko-inĩ na tũmenyerere thoko itũ atĩ tũtirendia kĩndũ rũciũ tũtikahota kwendia rĩngĩ. Na gũkũ nja kana gũkũ bũrũri-inĩ witũ kwĩna kambuni nyingĩ mũno makĩria cia ũthondeki wa matunda ikamatwara nja wa bũrũri. Ningĩ na kũrĩa matũũra-inĩ kwĩna broker nyingĩ mũno kana ndĩrathĩ iria ikoragwo ikĩgũra matunda. Hihi nĩkĩ kĩngĩtũma njuge niĩ ndĩ ta mũrĩmi matunda makwa ngwenda magũrwo nĩ kambuni ya Biofarms? Nĩ twendete mũno kũrutithania wĩra na arĩmi, na mũno nĩ tũheaga arĩmi ũteithio ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Wa mbere nĩ tũkoragwo twĩna mũndũ kũringana na area ĩrĩa mũrĩmi arĩ, nĩ tũkoragwo na mũndũ wĩtagwo agronomist
uria uteithagia murimi kuma haria gucagura ni mumera uriku wa kuhanda na uria kwenja irima riria na uria kumenyerera muti wake nginya hagakinya ihinda ria gutua itunda. So mundu ucio ni anyitaga murimi guoko akamuonereria uria egwika kuma ikinya riri nginya riria ringi. Wa keri ni ati ni tugia na ihinda ria kwaraniria na murimi tugetikaniririe mathogora. Uguo rucio tutigoka ringi tucenjie tuge turaguraga mbeca cigana na riu ni twacenjia. Wa gatatu ni ati matunda maria twathima twi gwaku mugunda matunda macio ni moga ukarihwo. Tutigacoka na thutha twanjie kuga twoire matunda kilo 100 na ni turapakire turona magirire kurihwo kilo 80. Maria twoya gwaku twathima nimo tukurihaga. Reke njuge he maundu maingi muno tondu tuteithagia arimi nginya na maundu ma mitego ya tunyamu turia tuthukagia matunda na tukaraniria na murimi uria tugacoka kuriha agia na matunda make. Na ningi ni tuteithagia murimi haria angenda guteithio kana kuheo guarantee ringi ni bengi arenda kuoya roni kana ni guku ciama-ini ici ingi ni tumuheaga guarantee haria angioya mbeca na hangikorwo ndari na handu ta hau aikorwo ni kindu ta mundu ni murwaru na ena matunda make etereire makinyanire ni twaranagiria na tukamuhe advance kana mbeca mbere nigetha gwakinya ni kugetha matunda tukagira matunda kuria gwake. Na tukirikiria no nyende waririe murimi kana mwonjoria wa urimi wa matunda future kana rucio rwa urimi wa matunda hana atia na ningi future kana rucio rwa kambuni ya Biofarms ruhana atia. Future ya urimi ni bright na ni njega haria twerekeire tondu muno ukuria wa matunda ni uroneka ukithiete na mbere na kugacira muno. Kundu kuingi andu ingi ona ni maramunya kahua kana makamunya matunda macani nigetha mahande itunda ria mukorofia tondu ni rigite na thoko muno. Ingiumiriria arimi mathie na mbere na kuhanda no matikamunye matunda miti yao iri ingi tondu mundu ndangikenda gwikira matumbi make mothe gikabu-ini kimwe. No urimi wa matunda wina faida nyingi na ni ukoragwo wi raithi mirimire-ini na mimenyerere-ini ya miti iyo. So wina future njega muno kuringana na ni itunda ririku urakuria. Twathimwo na wa Biofarms ni turi na miena mingi iria turenda gutherema. Wa mbere ni ati ni turenda guthii na mbere na itunda riu ria mukorofia no turenda guthii na mbere na kuruta maguta itunda-ini riu ria mukorofia nigetha twathii kuria kwa murimi handu ha matunda mamwe maria quality yao kana itunda rina wathe ritigagwo mugunda-ini tugakorwo no twoe matunda macio mothe ona maria mena wathe nigetha tukahota kumaumia kumaruta maguta na maguta macio ni macokaga makendio. Wa keri ni tuguthii na mbere na handu hangi maundu maingi matunda maria twaria ma passion muno na maembe na mananathi kuringana na uria strategy itu iratuonia. COVID yoka mwaka wa 2020 Equity ni ratuteithirie muno tondu matiatuteng'eririe uhoro wa roni. So makoretwo mari bengi hakuhi na arata hakuhi agutwarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũu tondu andu aingi ni maramenya uria kurari kuritu mwaka wa 2020 na 2021 na bengi ya Equity ni tumireirie na igatuteithia. Ni ngatho cia mwanya muno makiria rigitari Martha Wangu wa Musyoka ni tondu wa wira wanyu mwega muno murakiruta na hau warikia naho ati rucio rwa urimi wa matunda hau riu niho mbeca iri andu magitonge ni tondu wa mane. Asante sana. Ni ngatho wirori ngwicia ni wakionera na ni wakiiguira uria twagitaririo ni rigitari na agitwira ati riu urimi-ini wa matunda hau niho mbeca iri. Ngwiraga nie ngurehagira ageni ukamathikiriria na ukeyonera matua makoragwo mari maku. Handu-ini ha timu yothe ya tabarira ya gonjoria muthenya wa umuthi muri wakwa wa mbica gwitwo Robert Karuga imwe ni yitaga Bob undu umwe na muhaririria wa tabarira ino etagwo Wanja wa Nguku amwe na ari othe tuma nao thiini wa kambuni ino ya Biofarms. Ngatho cia mwanya tucamanie kiumia giukite. Ngwiraga ndi mwonjoria namba imwe Ng'ang'a wa Njoroge athie gwitũ Mũrũngarũ kurima makorobia kuu nikuo mbeca iri. Ni twirigane.